20 arĩa maragĩire na nguraro cia rithathi, na o ũndũ ũmwe na nguraro cia kawaida kana nguraro itarĩ cia rithathi marakinyirie andũ 20, na gatagatĩ ka acio 24 arĩa maragurarire nguraro cia kawaida mararĩ maobitha a borithi, nao 8 mararĩ arĩa maragurarire nguraro cia rithathi. Na tũramenyithia atĩ gatagatĩ ka 8 arĩa mararĩ na nguraro cia rithathi, 2 ao nĩ marakĩrĩkirie gũkua kana nĩ marakĩrĩkirie gwĩkĩrwo mũkonde atĩ nĩ marakuire, na 6 nĩo maragĩthiĩ na mbere na kũrigitwo thĩinĩ wa thibitarĩ wa Naivasha. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra nĩguo kũmenya hihi gũkinyĩria rĩu namba ĩno ya andũ 20 weheretie andũ acio 2 maragĩtuĩkire a gũkua kumana na rithathi, hihi aya angĩ 18 mahana atĩa kana nguraro ciao ihana atĩa. No kwa ihinda rĩrĩ tũrathiũrũrũka tũkĩroraga ũthũkangia ũrĩa ũrekĩkire wa indo na matuka gũtuo na indo kũiywo, na nĩ hathara ya mamirioni ma mbeca. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na ahũri biacara kana ene biacara ici iragĩtuĩkire cia gũthũkangio. Kwa ihinda rĩrĩ nyambe ndĩmũcokerie mwaro nĩguo tũhote gũkorwo tũgĩthiũrũrũka na tũhote gũkorwo tũkĩmenya hihi hathara ĩrĩa ĩregĩkĩkire thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ ĩhana atĩa, na o ũndũ ũmwe na andũ arĩa maragurarire mahana atĩa kana ũrigiti wao ũkinyĩtie ha. Na ũkĩnyamũkĩra kuma gũkũ Naivasha, kaũntĩ ya Naikuru, niĩ naniĩ njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Nĩ ngatho Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Tũgũtigara oro kũu kaũntĩ-inĩ ya Naikuru kũrĩa nakuo kũrĩa Moro, arũrũngani hwainĩ wa ira marahithũkĩire wabici cia kanjũ o rĩngĩ na maracimundia mwaki hamwe na ngari cia andũ kĩũmbe iria iregemetio kuo. Nĩ gũkũririkanwo tarĩki 25 mweri-inĩ mũthiru arũrũngani angĩ no mahithũkĩire wabici icio kũrĩa makorirwo magĩcimundia mwaki. Onjorie kũu mwena wa Moro nao marathiĩ na mbere gũtara hathara indo ciao iria iraborirwo nĩ arũrũngani hĩndĩ ya nditimũrano cia mũthenya wa ira. Tũthiĩ kũrĩa Moro tũnyitanĩre na Joeli Kĩmani wa Njũgũna. Geithĩka Joeli. Nĩ ngatho studio, na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa tayari gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Moro, na harĩa ihinda-inĩ rĩrĩ tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩrĩra na wanangĩki ũrĩa ũragĩtabanirio mũthenya wa ira hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba. Na itegũte mahinda ngwenda kwaranĩria na mũhũri ũmwe wa biacara ũrĩa ũragĩtũngirio hathara thutha wa nduka yake gũgĩbunjwo na kũiywo. Ũkĩanjia na marĩtwa, korwo ũgĩtwĩra hihi kũrathire atĩa? Marĩtwa makwa njĩtagwo Hana Wanjiru, niĩ ndĩ mfanyi biacara thĩinĩ wa Moro Town, na ithuĩ rĩrĩa maandamano maranjirie tũraingĩrire tũraikara nduka thĩinĩ, no gũgĩkinya kĩndũ thaa 11 nĩ kũrokire ngurubu ya andũ acio mareĩtaga demonstrators, no acio matirarĩ maandamano-inĩ, mararĩ aici, tondũ kũringana na ũrĩa marokire tũronire nĩ andũ marebangĩte, marahũrire ndirica na mahiga. Rĩrĩa tũraiguire rĩu nĩ maikirie mahiga mũno thĩinĩ na tũrarĩ thĩinĩ, tũrorĩra mũrango wa thutha, na nĩguo maracokire marabunja mũrango na maraingĩra na marabora, na nĩ maraborire indo nyingĩ. Nĩ tũrona nĩ tũruzĩte indo ta cia kuma 1.5 gũthiĩ na igũrũ ũguo. Rĩu nĩguo tũrakĩũrire nĩgetha tũhonokie mĩoyo itũ. Tũrahoya ihoya tu kũrĩ thirikari ĩtĩkĩre tu kũheana biacara security, tondũ ta rĩu ithuĩ tũtirarĩ maandamano-inĩ, no tũrekorire tũingĩrĩte ũgwati-inĩ, tũtirarĩ among them, no tũrekorire tũingĩrĩte ũgwati-inĩ, na rĩu nĩ tũrigĩtwo ũrĩa tũgwĩka angĩkorwo kũrĩgĩaga na ũndũ ũyũ, aici makaumĩra na makeĩta demonstrators, nĩ tũrarigwo nĩ atĩa. Nĩ ngatho. Reke nyitanĩre na mũikarĩri gĩtĩ wa ene biacara Moro guo kuhĩ mũno. Rĩtana rĩanyu kũrĩ thirikari nĩ rĩkũ mũrĩ ta ahũri a biacara? Marĩtwa makwa njĩtagwo Charles Mariũka wa Mũraya, mwene gĩtĩ wa Moro Business Owners. Kĩrĩa tũrenda kũria thirikari nĩ ĩkorwo ĩkĩongerera enforcement ya security itũra rĩrĩ ritũ rĩa Moro, na rĩrĩa kwagĩa demonstration nĩ ngwenda kũria ahũri a biacara othe mahinga nduka ciao magaikara o nja wa biacara ciao, tondũ nĩ gũkinyĩte ihinda ona ithuĩ no mwaka tũgerie kwĩgitĩra tondũ wa maũndũ marĩa mangĩ maroka. Thank you. Nĩ ngatho. Ikĩmenyithia mũthikĩrĩria wa Inoro FM, oho arũrũngani acio nĩ maratharĩkĩire wobici cia kanjũ iria matharĩkĩire mweri mũhetũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mweri ya tarĩki 25, na irakĩmundio mwaki, na ngari iria ciagĩtigarĩte onacio iragĩcoka kũmundio mwaki. Ĩndĩ no ndeto tũrarũmanĩra nayo, na nĩ tũkũmenyithia mũthikĩrĩria wa Inoro FM mohoro-inĩ maitũ marĩa megũkĩrũmĩrĩra. Kuma gũkũ mwena wa Moro, kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kĩmani wa Njũgũna. Nĩ ngatho mũno makĩria Joeli Kĩmani wa Njũgũna kuma mwena ũcio wa Moro. Ũramũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũhĩa wa Maina. Tũrĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩrũrũngano nĩ atĩ andũ 77 nĩ marĩkĩtie gũikio ngono nĩ maabitha borithi kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu magĩkuruhanio na ciĩko cia ũthũkangia iria iroimanire na mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira. Ũhoro ũyũ nĩ kũrũmĩrĩra birigiceni ĩtabanĩtio nĩ maabithaa a borithi kũu mũciĩ-inĩ wa Eldoret makĩhĩtana na amwe arĩa maracũngĩrĩirie ũthũkangia na gũbora matuka marĩa onjoria maratindĩte mahingĩte hamwe na kũrĩa indo iraborirwo na njĩra nene nĩ barabara-inĩ ya Uganda kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ mũnene wa borithi kaunti-inĩ ĩyo ya Uasin Gishu nĩwe Benjamin Mwanthi. Tũthiĩ rĩu kũrĩa Senate kũrĩa mbunge ya Senate yambĩrĩirie gũthikĩrĩria cira wa kũhagũrwo kwa gavana wa kaunti ya Isiolo Abdi Guyo Ibrahim Hassan. Nĩ cira ũrathikĩrĩrio kĩng'ang'a-inĩ nĩ gĩikaro kĩgima kĩa mbunge ĩyo thutha wao kũrega kũmba kamĩtĩ ya andũ 11 ya kũmũthuthuria gavana ũcio. Hahagũrirwo nĩ mbunge ya Isiolo agĩkwĩrwo mahĩtia ma ungumania, ũhũthĩri mũru wa wabici hamwe na gũkorwo atarĩ wabici mahinda-inĩ maingĩ, gũkĩrĩkana atũraga gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na gũtirika mũingĩ ũrĩa wamũthurire. Na thutha wa gũthomerwo thitango nĩ karani wa Senate nĩwe Jeremiah Nyegenye, Guyo nĩ akanire mahĩtia mothe matatũ akiuga ndarĩ na ũcuke. 5. The governor has grossly violated Articles 201, clause paragraph D and paragraph E of the Constitution by failing to utilize bursary funds in accordance with the approved budget, resulting in a discrepancy of Kenya shillings 30 million, which cannot be accounted for. Ground 2, abuse of office. That the governor has engaged in acts and omissions which singularly and collectively amount to abuse of office and gross violation of, among others, Article 201 and Article 232 of the Constitution, Sections 8, 9, 10, 11, 12, and 13(1) and 35 of the Leadership and Integrity Act 2012 by the following. A. Appointing 36 advisors in the office of the governor, contrary to the Salaries and Remuneration Commission circular dated 29th July 2013. Na riboti ĩyo kuma kũrĩa gĩikaro-inĩ gĩa Senate nĩyo ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 8. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Nĩ ũndũ wa Inoro mĩaraho, nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria, nĩ kiugo kũũmanĩrĩria, mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ĩwatongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime, ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimobu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ũrĩ wona mũndũ ũrageria kũgemia kana kanini na indo cia andũ agima? Ũcio akoragwo ahĩtĩtie njĩra. Ngothi na ciĩga nyingĩ cia ciana itiendaga indo harsh ta iria ithuĩ andũ agima rĩngĩ tũngĩkorwo tũkĩhũthĩra. Ituĩkaga harsh kũringana na kemiko ĩrĩa ĩhũthĩkĩte na mũigana wayo. Koguo angĩkorwo no kwĩgemia ũrenda kwĩgemia no ũgemie mwana waku, rora kana hena indo cia mĩaka yake. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo igĩrĩ gũkwĩra amũkĩra ngeithi cia wendo wa mwathani. Ndĩ mwega, ndirĩ na kaũru, nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani, akandeithia, akamenyera na akangitĩra. Ona nĩ njũĩ nĩ wakũmenyereire na agakũgitĩra, na ndĩgũkarata ona nguĩte thayũ na umithio wa wĩtĩkio no ngwete, nĩgetha tũingĩre kanitha-inĩ wa kũrikĩria, nĩgetha ona tũcoke mbara nginyo twĩte kamũcemanio, ona twĩcokere na tũrore kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrorete mĩtũrĩre-inĩ itũ, mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ, ona bũrũri. Rĩu kwĩ maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere. Rĩu andũ maragerera moritũ maingĩ, maragerera mathĩna maingĩ. Nĩ onire ira mũthĩ wa sabasaba ũhoro wa njũragano, ũhoro wa nguraro, ũhoro wa andũ gũthũkangĩrio mawĩra mao ma mbia nyingĩ mũno, na nĩ ndeto ona ĩgwĩkĩra andũ kĩeha, ndeto ĩkũrigithia nĩ atĩa, na ningĩ ona tũkagĩa na ciũria nyingĩ. Twathiĩ ũũ rĩ, tũkũrora nakũ? Nĩ tũgũthiĩ haraya na gũgũikara atĩa, na maũndũ megwĩkwo atĩa? Ona ningĩ ũhoro wa gwĩta Ngai na gũthaitha mwathani na kũmwĩra atũririkane na aririkane bũrũri witũ na aririkane andũ ake, ona acerere ngoro icio ciũrĩtwo nĩ hinya na ikainama ngoro, nĩ tondũ kwĩ andũ mararĩ mawĩra ira gũgĩkĩa na wĩra nĩ ũrathirire, biacara irathira, maũndũ marathira, na ona angĩ mena ruo na mathĩna, na angĩ ona marambia mĩrimũ ĩngĩ o hau nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maronire na maragerera. Ona angĩ menyitĩte rũthĩa magĩetha andũ ao, arĩa angĩ andũ ao marĩ mocarĩ mararigwo mekũrutia nakũ na mekũrora nakũ, na nĩ atĩa kũrathire. Atumia anini angĩ maratigĩtwo atũnini marathĩrwo andũ ao na marakua. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio ciũria nyingĩ nĩ ikĩyumĩrĩtie, na nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe tũkarigwo tũngĩka atĩa, tũkarigwo nĩ ha hahĩngĩcanire, tũkĩtania rwagĩthii na mondo mũbira ũngĩ tũgarũrũka na maũndũ magagĩũka maingĩ mũno makĩria. No nĩ atĩ mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ atĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, na Ngai ũrĩa mũnene, na Ngai ũrĩa mũtugi arĩa gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, ndacenjagia, ndagarũrũkaga na ndathamĩte. Maya mothe nĩ amoĩ na akamamenya na nĩ amakũranĩte. Na to ũguo, na nĩoĩ we ũrekire ũndũ mũna na ũrehithania, we ũra ona ũroragire mũndũ fulani, we ona ũraguraririe mũndũ fulani, we ũraire kĩndũ kĩa mũndũ, we ũrathũkangirie wĩra wa mũndũ. No ũtwĩhithe, ona no wĩhithe andũ othe, ona no wĩhithe, ona wage kuoneka, ona kũrĩa gwĩ mbica cia CCTV camera na maũndũ marĩa mangĩ. Ona no ũtwĩhithe uge nĩ ũratoririe, ona no ũkorwo nĩ ũrakuire kĩmũrigo kĩnene mũno ũrutĩte handũ wĩra-inĩ ha mũndũ, no ũroiga nĩ wagwĩra, no ũroiga rĩu maũndũ maku nĩ magĩra. No nĩ ngwenda gũkwĩra, ndwĩthiĩ haraya ũtaherithĩtio, ndwĩthiĩ haraya ũtarĩhĩte, ndwĩthiĩ haraya ona thakame ĩyo ũraitire na maũndũ marĩa mangĩ. Ndwĩthi haraya ũtagomanĩte na guoko kwa Ngai. Na arĩ korwo Mwathani atũteithia, Mwathani atũiguĩra tha, Mwathani atũririkana, Mwathani aririkana bũrũri witũ, Mwathani atũririkana o mũndũ rita rĩake, Mwathani atũteithia tu twĩkũrane na tũmenye o bũrũri-inĩ witũ gũtũra nginya rĩrĩa Mwathani agatũruta gũkũ thĩ. Na tũcoke tũririkane ũrĩa ũngĩka mũndũ ũrĩa ũngĩ, we ndũkanende gwĩkwo nawe, tondũ ũngĩkwo nĩ ruo rũingĩ mũno makĩria, nĩ ruo rũingĩ mũno makĩria. Na nĩkĩo ona Mũigai wa Njoroge haha aratũririkania mũrĩithi thino hene. Eterera wone marĩa megũka thutha ũyũ, marĩa megũgũkora. Ũrĩa Ngai akinyagĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa kana, ũguo noguo akinyanagĩria wega no tugi kũrĩ andũ arĩa mamwetagĩrĩra. Mũrĩithi thino yene tega matũ ngwĩre marĩa magagũkora thutha-inĩ. Ngai ndakareke ũkome mbĩrĩra-inĩ ũtaugĩte mbua ũrĩa wanaugithia arĩa angĩ. Ngai ndakareke ũkome mbĩrĩra-inĩ ũtacaĩte ũrĩa wanacaithia arĩa angĩ. Ũndũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo menya ndũkaneke mũndũ, Ngai nĩarĩanagĩria. Kana nyamĩkwa na rĩrĩa ndandaga wacoketie moko na thutha ugage tone karimũ. Tiga ruo rũrwarĩ rũrĩa rũtaiguanagĩrwo wamenya ndirĩ mũkenu. Ngai ndakareke ũkome mbĩrĩra-inĩ ũtaugĩte mbua ũrĩa wanaugithia arĩa angĩ. Ngai ndakareke ũkome mbĩrĩra-inĩ ũtacaĩte ũrĩa wanacaithia arĩa angĩ. Ũndũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo menya ndũkaneke mũndũ, Ngai nĩarĩanagĩria. Mũrĩmi ainũkie magetha kuma mũgũnda-inĩ wake, na rĩa mũthia no ecokaga kũiyũkio nĩ mũtewe wacurio mũtĩ igũrũ. Torĩa mbwekirwo atunyana bothu mũgũnda Icaya noguo mũgekwo. Ngai ndakareke ũkome mbĩrĩra-inĩ ũtaugĩte mbua ũrĩa wanaugithia arĩa angĩ. Ngai ndakareke ũkome mbĩrĩra-inĩ ũtacaĩte ũrĩa wanacaithia arĩa angĩ. Ũndũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo menya ndũkaneke mũndũ, Ngai nĩarĩanagĩria. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũruti wa wĩra ruta na kĩhote gwĩtigĩra mbarĩ ĩno ya karĩa nĩme. Mahano ta itiria cietagĩrĩra mũrũthi ũũ nĩigatharane matigio. Aini mwĩyũmĩrĩrie kĩrĩa Ngai oigĩte nĩ gitũ gĩtikainũka kwao. Ngai ndakareke ũkome mbĩrĩra-inĩ ũtaugĩte mbua ũrĩa wanaugithia arĩa angĩ. Ngai ndakareke ũkome mbĩrĩra-inĩ ũtacaĩte ũrĩa wanacaithia arĩa angĩ. Ũndũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo menya ndũkaneke mũndũ, Ngai nĩarĩanagĩria. Tondũ wĩnacio nemwo nĩ gũkinyĩra ihoto ciakwa, na no ũhũthĩre hinya tondũ wĩnaguo no tũrĩ ũhinyagĩrĩria andũ arĩa angĩ. Ĩndĩ ũndũ ũrĩa ngwenda ũmenye, Ngai Ndahingagĩrĩrio agĩũka kũrĩrĩria mũndũ. Ngai ndakareke ũkome mbĩrĩra-inĩ ũtaugĩte mbuo ũrĩa wanaugithia arĩa angĩ. Ngai ndakareke ũkome mbĩrĩra-inĩ ũtacaĩte ũrĩa wanacaithia arĩa angĩ. Ũndũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo menya ndũkaneke mũndũ, Ngai nĩarĩanagĩria. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Atĩ gweterera nde na nĩmĩre na ndatua kũgethwo kana nyamĩkwa. Na rĩrĩa ndandaga wacoketie moko na thutha ugage tone karimũ. Tiga ruo rũrwarĩ rũrĩa rũtaiguanagĩrwo wamenya ndirĩ mũkenu. Ngai ndakareke ũkome mbĩrĩra-inĩ ũtaugĩte mbua ũrĩa wanaugithia arĩa angĩ. Ngai ndakareke ũkome mbĩrĩra-inĩ ũtacaĩte ũrĩa wanacaithia arĩa angĩ. Ũndũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo menya ndũkaneke mũndũ, Ngai nĩarĩanagĩria. Ĩ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo ndũgeke mũndũ. Ĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete. Nĩ ũraimajini ngoro iria nyingĩ cinamĩte na ikorwo nĩ hinya. Andũ aingĩ nĩ mahathara, mathirĩ maratara, ona angĩ mena ruo rũingĩ na kwĩyũria mũtũrĩre ũyũ kaĩ gũthiaga atĩa. Ayo rĩ ndatua kũgacĩra, rĩ ndatua gũtherema, maũndũ magoka makanjokia ribathi, magacokia mũtũrĩre wakwa na thutha, ona ngaritũhĩrwo na ngoria ũyĩia wakwa ngũteithĩkĩra kũ na ngũgunĩkĩra kũ. No nĩ wega ũmenye atĩ o maũndũ-inĩ marĩ mothe mena irĩhi, na gũtirĩ wĩra ũtarĩ mũcara, gũtirĩ wĩra ĩ ũtakarĩhwo. Nĩatũtikaina tuga mũndũ akarĩhwo wĩra wake ũrĩa wothe atũire arutaga, ona to muoyo-inĩ ũyũ, ona matukũ ma hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka, o mũndũ nĩ akamũkĩra irĩhi rĩake. Kana tiguo John Jesus Boy na Rũnja wa nyama na Rĩci wa ihenya na mũndũ gwĩtwo John wa Kahedime na Mheshimiwa Jeremia Themendũ aka Mofaya wa kũrĩa Kayore Central Team President Favor Damu atũigua mwĩ diaspora gũkũ bũrũri-inĩ, nja wa bũrũri, harĩa hothe ũrĩ. Ngai arotũteithia mũno makĩria, na maũndũ magĩre kwagĩra mũno makĩria rĩu na hingo ciothe tene na tene. Wandũra ona John Muthoga, asanti sana, tũgĩthiĩ na mbere na kũrikĩria na kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia mwathani ona gweterera mwathani. Maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai atũkĩre, maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai atũririkane, maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai ainamũre ngoro citũ, maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai oke na arũe mbara citũ, maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe Ngai oke onanie na tuonekanĩre mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe kwĩna Ngai mũnene matu-inĩ ũkaga na akarũmbũiya andũ ake na akamahotanĩra na akamakinyĩria wega wake na mũtũrĩre ũkagĩra, na tũgathiĩ na mbere na gũtũra na kwĩhoka mwathani. Na nĩ atĩ ona tũkuga ta Jeremia 29 mũhari wa 7, tũgĩthaithanĩra bũrũri witũ thayũ, tũgĩthaithanĩra bũrũri witũ kũririkanwo, tũgĩthaithanĩra bũrũri witũ Ngai aũiguĩre tha na aũmenyerere, tũgĩthaithanĩra bũrũri witũ Ngai oke na aũhotanĩre. Na nĩkĩo Jeremia 29 mũhari wa 7 ĩratwarĩria mĩaraho ya ũmũthĩ, ĩgatwĩra ningĩ mũcarie ũhoro wa atĩ itũũra rĩu ndamũtwarithirie mwatahwo rĩgĩe na thayũ, mũkĩrĩhoere he Jehova, nĩ ũndũ thayũ ũrĩa ũgakorwo itũũra rĩu nĩguo ũgatũma ona inyuĩ mũgĩe na thayũ. Thikĩrĩria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩguo mwathani aratũririkania bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ bũrũri witũ Ngai atũhete, nĩ bũrũri ũrĩa tũtũraga, nĩ bũrũri ũrĩa ũtũraga, nĩ bũrũri ũrĩa onaniĩ ndũraga na andũ arĩa angĩ. Tũrakĩrwo atĩrĩrĩ nĩ mwathani tũhoe mũno, tũthaithe mwathani mũno. Na ndiũĩ kana nĩ ũrahoya, wĩre mwathani thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, no riũkio waku. Tũhoere bũrũri witũ thayũ, na twerwo atĩrĩrĩ thayũ wagĩa kuo rĩ, na nĩ mũĩ na nĩ mũramenya rĩ, thayũ ũcio ona ithuĩ wĩ kuo, noguo gatũma ona ithuĩ tũgĩe na thayũ. Arĩ na arĩ ithe witũ, rĩrĩ ihinda rĩa gwĩta mwathani, Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthaitha Mwathani, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcaĩra Mwathani, nĩ ihinda rĩa gũturia mau na gũtumbetheka na kwĩra Mwathani tũhe thayũ. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe twĩre Mwathani nĩ tũgũbatara thayũ. Mwathani atũrehe thayũ. Ona reke tũwĩtie tũgĩtongorio nĩ Magici. Ndehera thayũ. Asanti sana. Peace, peace, peace. Ndokana ngatho nĩ kũnduta hatĩka-inĩ no ũkĩgiria muoyo ũyũ wakwa ũthinĩkanio ndĩkĩte nyuguto gĩthara ndatungumanio ĩroimũkĩ njoe igũrũ ũkĩndayaya njoninaga nduma ya ũtukũ karehe ũtheri nduma yo no theri ĩkĩhitha no wende ũkaũcenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayũ kamũira ndũma noge ũtũme ndĩng'aũrĩre. Kirabu yakwa ũkĩmĩcora nĩwoĩ wega ihenya rĩrĩa ngateng'ere ndio werũ-inĩ ũyũ harĩwe nĩho andũ morage na mahonokio ndĩ mũndũ tarĩ angĩ ndomirwo narĩo mba ihũthũ. Njoninaga nduma ya ũtukũ karehe ũtheri nduma yo no theri ĩkĩhitha no wende ũkaũcenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayũ kamũira ndũma noge ũtũme ndĩng'aũrĩre. Thabibo ciaku cingĩũma cia ngoma ciĩruhe ndigacokia maitho thuthana kũrĩa nyumĩte we Ngai nĩwe ũtũmaga ndĩ niĩ na ndĩumbe na ndirĩ ndaigua ũkombete mũndũ nĩguo ũhe. Njoninaga nduma ya ũtukũ karehe ũtheri nduma yo no theri ĩkĩhitha no wende ũkaũcenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayũ kamũira ndũma noge ũtũme ndĩng'aũrĩre. Ũngĩndĩhia ũrĩa wanandeithia ma ndingĩhota no ndũrire ndĩ ngombo waku ndingĩkainũka we wendaga mũndũ mũmene mũnyamarũri ndeũtharĩ we nyenda tu ũndirĩre ũthiũ. Njoninaga nduma ya ũtukũ karehe ũtheri nduma yo no theri ĩkĩhitha no wende ũkaũcenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayũ kamũira ndũma noge ũtũme ndĩng'aũrĩre. Andũ magĩcokanĩrĩra marũrũngane manduĩre cira na mahĩtia ndekirĩrwo kino ũngĩnjĩta mũcemanio ũrĩkie na niĩ ngĩgũthaitha tondũ ndingĩtũra ũtarĩ ho. Njoninaga nduma ya ũtukũ karehe ũtheri nduma yo no theri ĩkĩhitha no wende ũkaũcenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayũ kamũira ndũma noge ũtũme ndĩng'aũrĩre. Ndehera thayũ maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe rwĩmbo rwega mũno rwa Magici atĩ na mana ti itherũ mũhoere bũrũri ũcio ũgĩe thayũ nĩguo Jeremia 29 mũgwanja aratũririkania tena nĩgetha kwagĩa na thayũ na bũrũri wanyu wagĩa na thayũ na thayũ wagĩa kuo na maũndũ ma thayũ thayũ wonekana kuo Ona inyuĩ nĩ mũgũikara bũrũri ũcio na thayũ, ona inyuĩ maũndũ manyu nĩ megũkorwo mena thayũ, nĩ gũkũgĩa thayũ, na thayũ nĩ ũkũnyita thing'a, na maũndũ nĩ mekwagĩra, nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai mũnene matu-inĩ wĩkaga maũndũ maingĩ na ma magegania, ũkinyagĩria andũ ake thayũ na akamahotanĩra rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Tugakiuga nĩ ameni ameni, thengio magĩcio na kĩtu kĩa mbũthĩ ndakuona, ona Nancy Muge, ona Rachel Njenga nĩ ndamuona, ona Susan Mũmbi thengio mũno makĩria, ona toguo mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu thengio mũno makĩria, ona David Ore Taruru, poreni sana sana, tũramũririkana rĩu mũtigĩtwo nĩ your son ũgwĩtwo Robin Lesinko Taruru, rahurũkĩire kũrĩa Canada, na Ngai aromũririkana na mũkinyĩrie wega wake na amuonekanĩre gatagatĩ-inĩ ka maũndũ ma mothe, na nĩgetha Ngai egocithie na kwagĩre o kwagĩra o mũno mũno makĩria. Rĩ thaa 8 ĩratigaria ndagĩka 20. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi no Tana Inooro FM, na nĩ ndĩrona ona Cabaci Nũme akĩnjĩra bamĩrĩ ya Timothy wa Maĩ nĩ marahe pore bamĩrĩ ya James Mwangi Kĩũru nĩ gũtigwo nĩ baba wa Mwangi wa Kĩũru, tumia yake Beatrice Muthoni, ciana Maici, Jennifer Mushiri, Jau na Shiko akũrĩa Murang'a Gaturi location Kadero village, neighbor wao, poreni poreni sana. Joseph Mburu nĩ ndakuona na kĩti kĩambati, Ngai mbere maũndũ-inĩ marĩ mothe, na tũririkane ona mũtungatĩri ũgwĩtwo Florence Gĩtaũ wa kũrĩa ACK Tiring'othia ũngeithĩrie, ona Muthoni Rehab ũngeithĩrie, ona Pius wako Edwin, salimike sana and God bless. Tũgĩthiĩ wega na mbere. Ona Gacũĩ nĩ ndamuona aranjĩra cite na mũirũ me United Supermarket como kũrĩa thĩ, como kũrĩa Gatanga, mageithĩke mũno na maũndũ magĩre kwagĩra mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Ona bamĩrĩ ya Hana wa Kĩbunja, Hana wa Njirũ wa Kĩbunja nĩ maratũma pole kũrĩ mamu wao mũnini ũgwĩtwo Marion wa Njikũ Kĩbunja, nĩ atigĩtwo nĩ mwana wake Lawrence Kĩbunja wa Njirũ wa kũrĩa Gaciĩ kũrigana na St Joseph's High School Gĩthũngũ-inĩ, agathikwo mũthenya wa rũciũ. Na rohurũka ũhoro Lawrence Kĩbunja wa Wanjirũ. Na toguo ningĩ bamĩrĩ ya Zipi wa Ithĩra Gateri nĩ matigĩtwo nĩ baba wao Gideon Gateri Mwangi wa South Lake Naivasha kũrigana na Lake Naivasha Resort, pore pore sana. Ona arĩa angĩ maragerera moritũ, Ngai aromũririkana na aromũkinyĩria wega wake na muonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Na gũikania kwa Inooro maũndũ nĩ mega, Rebecca nĩ ĩcokereirie star 272 star 1 hash na weterere mbia ciaku. Na Rebecca nĩ ĩtũkie nĩ BCLB license number 199 nĩgathakwo nĩ mũtakinyĩtie mĩaka 18, na toguo nĩ atĩ ciũthi no ũkuĩre meciria ũthake na ũigĩrĩrĩki. Ceceni hakuhĩ nawe. Na tũgĩthiĩ na mbere tondũ twerwo tũhoere itũra rĩrĩa rĩrĩ na bũrũri ũrĩa tũrĩ, koguo ithuĩ twĩna wĩra wa gwĩtia mwathani thayũ, kũmũhoya thayũ, nĩ tondũ bũrũri wĩna thayũ noguo Jeremia atwĩra ona ithuĩ nĩ tũkũgĩa na thayũ. Na Ngai nĩ mwega rĩrĩa kwaritũha na rĩrĩa kuorĩra. Mũnabii Nahumu agatũririkania Nahumu 1:7 atĩ Jehova nĩ mwega na ningĩ nĩ kĩhingo kĩrũmu mũthenya wa mĩnyamarĩko. Mwathani nĩ kĩhingo kĩrũmu mũthenya wa mĩnyamarĩko. Ona rĩu tũgereire moritũ, ona rĩu andũ manyamarĩkĩte mena ruo rũingĩ na ciũria nyingĩ na maithori maingĩ, ona bũrũri ũgakira ihoru, Jehova nĩ kĩhingo kĩrũmu. Rekei tũmwĩhoke na tũmwĩrekererie, nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe gũtirĩ kĩrĩma tũtangĩambata. Ũyũ etagwo Kamau Karongo, Kamau GN. Oh yes, a Jesu nowe ngo itũ. Ndarĩ kĩrĩma-inĩ mathĩna maingĩ ona maithori kĩaga wa gwĩka, ngĩkaĩra Jesu agĩtuĩka wakwa, gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata. Ndarĩ kĩrĩma-inĩ mathĩna maingĩ ona maithori ngĩaga wa gwĩka, ngĩkaĩra Jesu agĩtuĩka wakwa, gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata, gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata. Ũrĩa nguga niĩ nĩ Jesu na niĩ ndamũtanye gũka agĩtuĩke wakwa, gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata. Gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata ũrĩa nguga niĩ nĩ Jesũ naniĩ ndamũtanye gũka agĩtuĩke wakwa gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata ndarĩ kĩrĩma-inĩ mathĩna maingĩ ona maithori ngĩaga wa gwĩka ngĩkaĩra Jesũ agĩtuĩka wakwa gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata ũrĩa nguga niĩ nĩ Jesũ naniĩ ũngĩmwĩta agĩũka agĩtuĩka wakwa gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata Jesũ nĩwe ngo yakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa irĩma ngĩnjũthĩrĩirie tigo we mwathi wakwa Jesũ nĩwe ngo yakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa irĩma ngĩnjũthĩrĩirie tigo we mwathi wakwa rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba ũndirikanage Shaitani aconokage rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba ũndirikanage Shaitani aconokage irĩma cianeneha na mĩkuru ĩingĩ irĩ ũgwati ngĩtigĩra tondũ wĩ hamwe naniĩ irĩma cianeneha na mĩkuru ĩingĩ ndirĩ ũgwati ngĩtigĩra tondũ ndĩ hamwe na we rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba ũndirikanage Shaitani aconokage rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba ũndirikanage Shaitani aconokage rĩrĩa mĩrimũ yangomera nĩndakũhoya Baba ũndirikanage Shaitani aconokage biashara ciakwa ciakwama nĩndakũhoya Baba ũndirikanage Shaitani aconokage familia yakwa yagĩa thĩna nĩndakũhoya Baba ũndirikanage Shaitani aconokage nawe wĩna mathĩna maingĩ nĩndakũhoya Baba ũmũririkanage Shaitani aconokage ĩyo nawe ũrĩa ũratigirwo ira nĩndakũhoya Baba ũndiri otinie Shaitani aconokage rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba ũndirikanage Shaitani aconokage biashara ciakwama ndakũhoya Baba ũndirikanage Shaitani aconokage ũrĩa ũrorete gũtahwo nĩndakũhoya Baba ũmũririkanage Shaitani aconokage ũrĩa ũtigĩtwo nĩ andũ ao nĩndakũhoya Baba ũmũririkanage Shaitani aconokage ũrĩa ũtiganĩirio nĩ arata nĩndakũhoya Baba ũmũririkanage Shaitani aconokage rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba ũndirikanage Shaitani aconokage conokage Shaitani conoka Shaitani conoka conoka nĩwe ngo yakwa Jesũ Shaitani conoka niwe mwathani wakwa we Shaitani conoka ona kũrĩa ndĩreciria kũritũ we Shaitani conoka mathĩna maingĩ Shaitani conoka so nĩwe ngo yakwa Ĩ mwathani, onaya me mathĩna-inĩ maingĩ, mĩnyamaro-inĩ, mĩtangĩko-inĩ, ruo rũingĩ, ciũria nyingĩ cia mũtũrĩre, kĩeha ona maithori, ona marora angĩ mawĩra mao makona nĩ marathire, nĩ maraharaganire, angĩ ona marorete gũtau, angĩ ona mararigwo nĩ atĩa mũtũrĩre ũyũ wendaga. Mwathani, ũromaririkana, ũromaririkana mĩaraho ya ũmũthĩ. Twĩgũthaitha tũthengeire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, mwathani, ũhonie arĩa arwaru, ũmĩrĩrie arĩa mena kĩana maithori, ũthondeke kũrĩa njĩra gũtarĩ, ũtũrangĩre, ũtũgitĩre, ũtũmenyerere na tũgĩtĩrie bũrũri witũ thayũ ona ũgacĩru ona ũthii wa na mbere. Twĩgũthaitha ũtuohere na ũtũrekere mehia na mahĩtia maitũ. Twĩkũhoya mwathani ũtũririkane, ũtũrũmbũiye gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba na ũikaro. Twĩkũhoya mwathani ũke tu mĩtũrĩre-inĩ itũ, ũrũe mbara citũ ciothe, ũtweheranie na mogwati na mĩtino, ũtũrangĩre mwathani, ũtũhumbe thayũ mwathani ũrĩa umaga na kũrĩ we, nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi. Ũka rĩu mwathani, nĩ tũgweteire na tũgakwĩhoka mũno gatagatĩ-inĩ ka marĩa mothe marathiĩ na mbere ũrĩa gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Nĩkĩo tuoka kũrĩkanĩra nawe, tondũ nĩguo wendaga mwathani Ngai. Maũndũ maya maratũthĩnia na maratũtanga, ona tũkagĩa na ciũria nyingĩ mũtũrĩre-inĩ na meciria-inĩ maitũ na kũrigwo nĩ atĩa, nĩ tũkwenda gũkwĩhoka mũno makĩria. Twahoya ũmenyereri waku na ũrangĩri waku, twahoya gũtongorio nĩwe, twahoya mwathani gũikario nĩwe, twahoya kũmenyererwo nĩwe, twahoya mwathani tu ũringwo nĩ tharĩ, tondũ wa andũ aku no mokĩre na njĩra ya magegania. Twahoya tu mwathani kĩambĩrĩria kĩerũ gwatwo na bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Nĩ twaregana na maũndũ moru marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani Ngai, tũririkane no tuonekane, no tũrũmbũiye, no tũhatũre, no tũnyamarũre, ũtongorie andũ aku othe, ũmamenyerere ona mahetwo wathani ona maũndũ marĩa mothe marĩ kuo. Ngai, gũtirĩ ũndũ kumaga na igoti. Ngai, we mwathani wĩ mwega na wĩ mũtugi, we nĩwe mwĩhoko na mwĩgitio witũ, we nĩwe kĩrĩgĩro gitũ, nĩwe thayũ witũ na hinya witũ. Ririkana na menja wa bũrũri mwathani, ũmacerere o mũndũ rita rĩake no muonekanĩre. Ĩtĩkĩra mwathani gũtũiguĩra tha, ĩtĩkĩra gũtũmenyera, ĩtĩkĩra gũtũririkana, ĩtĩkĩra gũtũhotanĩa na gũtũtoranĩria, ĩtĩkĩra gũtũũkĩra mwathani, ĩtĩkĩra kũrũa mbara citũ ciothe, ĩtĩkĩra mwathani gũtũhotanĩra, nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha. Ĩtĩkĩra tu mwathani gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũtũririkana, kũririkana Inoro, na ũgĩka macio mothe na mathamakuhainĩ roro maririkane mwathani Ngai. Ona ningĩ ona ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire twerekereria na kũrĩ we na macio ona marĩa mangĩ tũtanagweta, maya me mĩtambo-inĩ, kũrĩa kwa SMS, kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ya ndungata ya Ngai Mũturo wa Mũirũ Blessed and Favored, kũrĩa kwa YouTube live ya Inoro FM, ona silent listener na arĩa me diaspora. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũtũririkana mwathani, ĩtĩkĩra gũtuonekanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe. Twahoya twĩtĩkĩtie nĩ waigua na nĩ ũgũtũhingĩria o wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo mwathani witũ. Nĩkĩo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho twĩtĩkĩtie nĩ waigua na nĩ ũgũtũhingĩria na nĩ ũgũtũmenyerera o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Uga ameni, ameni, amen, amen. Coca cia Ngai wa Njohaga mũhotoro wa ũhoti nĩgetha ndikone thĩna na ndikone ruo na ndigatangĩke na ndikahinyĩrĩrĩke na ndikorwo nĩ hinya maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ arĩ na ariũ a ithe witũ, ngũmũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua tha, amũririkane, amuonekanĩre, amũrũmbũiye, amũnyamarũre, amũhatũre, amũkinyĩrie wega wake, na atwarane na inyuĩ, na ahe bũrũri witũ thayũ, na ithuĩ tũige thayũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ na gĩthiage na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene o na tene. Amen. Njĩtagwo Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai, mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩndakena nĩ gũikarania nawe. Thayũ, thayũ, thayũ. Shalom, shalom, shalom. Na ũhoro wanakinya hau, Ng'ang'a wa Njoge nĩ oka thaa 8 nĩgetha tũthomere mohoro ma Inooro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ, na nĩgetha arĩkania namo. Joy wa Macharia in the house nĩ tondũ wa tabarĩra ya kũihũria mena Njomo wa Nyathira. Karibu sana. How are you? I'm fine and good. I'm good. Ĩni. Yeah. Oh yes. Eh, ta njokia na gũkũ ta njeruhia. Mũrehe ũguo. Kĩruta wĩra ũcio wothe ũcoke hau wambie kũnjĩkĩra. No ndona nĩ mũmiminde mũno. No twambirie kũhingicana na kamwana gaka kuma Nĩ mũmiminde. Kena gathire getha. You sold fear to him. Eh, okire ihenya ndamwĩra ona ndũkarũgame ingĩra. Maũndũ mothe marũgame. Eh, otherwise Gũtirĩ na ũru. Karibu sana. Niĩ ũcio njĩtagwo wa Macharia. Nĩguo. Twoka nĩ ũndũ wa team kũihũria. Nĩguo. Na tũtigĩrĩre maũndũ mothe nĩ maikara wega. Nĩguo. Na tũtigĩrĩre nĩ twambatĩria kĩrĩa. Eh. Eh. Nĩguo. O ũrĩa mũkwenda. Arĩa wamĩtiga. Ĩni. Ũrĩa inyuĩ mũgĩtindĩke hau hangĩ. Ai matũri. Mũgĩtindĩke hau hangĩ. Tũgũtindĩka. Ĩĩ. Ndoria atĩrĩrĩ. Wĩ sawa? Oh. We. Ndĩ sawa? Ĩni. Andũ maranjĩrire ngũgeithie. Ndageithĩka nĩkĩ tondũ? Arĩa maranjĩra ndigane atĩ nĩ ngũingagĩrĩra. Ah, mũno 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 mũno, na rĩu wakĩnyingĩrĩra. Niĩ? Ĩni, wagĩtua niĩ. No mũthĩ nona mũthĩ. Wagĩtua niĩ ndikwaragia inyuĩ nĩ mũroka kwaria. Nona ũmũthĩ kwanja nĩ ũrandora. Mũthĩ nĩ ũrandora. Aca, nĩ ndĩrakũrora tondũ wa. Ndũnjũkaga ũkaga kũndora. Ndĩrakũrora tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ. No nginya ũndore. I have nothing else to do. Ĩni. Ũgĩna hwaĩ-inĩ mwega Mũturi. Thank you. We love you. Thank you. Yeah, you're the best. Thank you. You are our daddy. Daddy. No, it's daddy no. Eh, ndiũĩ. P Diddy. Daddy. Oh, wĩtagwo P Diddy we. Ate P Diddy. Nĩũĩ P Diddy? Kĩmaramari kĩngĩ gĩa kũrĩa Amerika. Eh, haiya. Ĩni. No, Reke thiĩ. Ũguo nĩũĩ P Diddy? Aca. P Diddy. P Diddy Diddy. Thank you. Nĩ thaa 8 tũthikĩrĩrie mohoro na njĩra nguhĩ tũgĩthomerwo nĩ Baba Njoroge. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ.